mwiroreri wa Yokia rugaithi mwiroreri wa Muthingi TV hari kiumia kiega kiumia kingi tuthiete na mbere na gukinekereria turi mweri wa gatatu muthenya wa furahi denere tukinanagia ta the feel good furahi day ni muthenya ungi mwega wa gugiuka tukimenyania ati ciana cia timia iragithie na mbere na kwegari uria kuri iharo-ini hari mbitika itiganite twagikwira karibu sana na muthenya wa umuthi tugarureire na tugekira jezi na bari saba tondu tutike turakirikia countdown turagethie na mbere kuma ya kiambiriria muthenya wa kiumia tugakimihiukia guo igathira muthenya wa Saturday ko ndirahitia muthenya wa rucio ona tungiamianjiriri wega mande nigetha ikorwe igithira muthenya wa Saturday ithiranire na wiki o muthenya tugatara ngo namba yaku yambitie na 0707 wakimenya namba tienge turagekira ki jezi na bari saba mgogoni na ni undu wa gukeshanja muro wiki ona andu amwe ya mafans magikoro magigithie thi makiri very humble kiumia kiu twae kunyita ugeni thini wa Muthingi TV tafarira tienge ni Metameta cia mathako tukumenyithania ati ciana cia timi iragithie na mbere na gwitimuraniria na ithwe kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook ni Muthingi TV na kwa mwena wa Twitter ni @Muthingi TV na kwa mwena wa YouTube muthi turagikura ni YouTube kama kawaida kura niko turage stream niri yakwa geto Wanja wa Wanjiru na he andu ndona kawariganirwo lego wamera no maranirie na ithwe kugerera YouTube na Twitter, Facebook na kawaru no tugerere na kawaru no tugei ni njira mundu atiriri follow me on Twitter follow me on Facebook na ukinipata tao pia follow na mwiroreri gugituikaga ati ya mundu umwe ithiagirwo gutuka na nikio tukahaha twikirite buti na jezi na bomu gwanja tukirika iratu-ini cia sports girl wa bui Wanja na niyo majitaga Kamau wa Chege tikiri undu tanganje ithe tukikuhaririirie mwago kodorita tugikorwo tukiambaniriria kuma thaa ici ciarikia kwihanda thaa 8 na ndagika 6 na ni mathaa maria tukiugaga ni ya Afrika ya irathiro na tukiambiriria mundu gwitwo Kamau reke twambiririe na mbitika cia majiko Kenya na kuria mbitika ici kuma riria ciagikorirwo ikirugurio ni minister wa mathako guku bururi-ini Abab na Mwamba muthenya umuthi ni rigukorwo ikihurwo shafi kuria kiharo-ini kia Muthaiga na ni ati muikareri gite wa mbitika ici niwe Philip Ochora augite mehaririria ni mariku na oroho agacokeria ngatho aria makoretwo magitwarana no thabari-ini no ta bengi ya Absa na Safaricom iketwa mukirende tono na kinyi. Magical Kenya Open this year will feature, as is normal, 6 Kenyan amateurs who have qualified through various competitions that they've had and selection criteria that has been done by the Kenya Golf Union, and we are really glad to host the amateurs in the event. The event will have 156 players, of which 6 will be the amateurs, 8 will be Kenyan professionals. We also have invited 2 professionals from neighboring countries, Uganda and Zimbabwe, and the balance of the 156 come from countries in Europe. Congratulations, Chef. I'm happy to be here today to unveil the national team that will play at the Magical Kenya Open, and I would like to first appreciate the Kenya Open Golf Limited for availing our amateurs 6 slots, and these slots 2 will be taken by our juniors and 4 will be the senior amateurs who we will be unveiling here at this point. This marks our support for the roughly 8th time, as I've said. In addition, we've supported the Magical Kenya Ladies Open recently in Vipingo, as well as about to launch the 2nd edition of the Safaricom Golf Tour, which will see us in 14 clubs across the country with a sponsorship of just over 100 million shillings.
atikire ndo tangaja tugakiendithĩria a Kenya kithabari njega hari bitika ici cia Magical Kenya Opens kana bitika cia golf iria githie na mbere kiharo-ini kia Muthaiga muthenya wa mothe nginyagia tariki 12 mweri hatikire no ndo tugakimendithĩria uhotani na ni kuria bitika ici igũkorwo igithako ikiambĩrĩria muthenya wa mothe kana gukihurwo shafi muthenya wa mothe na riu tukihugukira kana rugano rungi rwigimaine na uthurimi wa iharo ni ati thutha wa thirikari ya kaunti ya Bomet igitongorio ni governor ni koretwo ikihoya thirikari nene ikorwo igithie ku kaunti ya Bomet kure igithurima waki wa iharo itiganite kaunti ya Bomet na ni kuria mundu gwitwa minister wa mathako Bob na Mwambara agikoriro agikinya kaunti no na guthurima kiharo kia Bomet. Ababu nigi ongereire kuga ni kuria kagwo iharo ikinyaniru ikiro nigetha gukuria taranda cia mbeũ njithi guku governor wa Bomet agicokeria Ababu ngatho ni kuona ni araiguire kiriro kiao na gucera kiharo-ini giki na kuria ena mwihoko kiharo giki ni kirihuthika gutabania nginya mathako ma gĩbũrũri. Thutha waretana na ihoya ria thirikari ya Bomet kuri thirikari nene mwaka wa 2014 gukorwo igiakirwo kiharo kia mathako niguo kuhe mbeũ njithi handu ha gukuria taranda ciao, riu minister wa mathako Ababu na Mwamba ni acerete kiharo giki niguo guthurima waki wa kiharo giki haria gikinyite. Ababu augite ona thengia gukorwo kiharo kiu tikiriku mihango ni thiete na mbere wega na ica ikuhe nigigukorwo gikirika. Ababu ongereire bururi-ini guothe kuria kago iharo ikinyanĩirie ikiro niguo gukuria na kuhe mbeũ njithi handu ha guthie kuonjorithia taranda ciao. There's confusion here. There is a total lack of coherence, total lack of planning, total lack of any foresight or deliberate effort to have a coherent plan. And that is why, as a Ministry of Sports, we have announced that all future sporting facilities, all future stadia, will only be developed in the context of a master plan, a coherent master plan. A master plan that tells the people of Kenya, where are we doing what? How are we doing it? At what cost are we doing it? For what purpose are we doing it? Oho Ababu ni ugite thirikari ena mubango wa mbeũ njithi na uria ugukorwo ukirugurio bururi-ini guothe guku mubango wa Talanta Hera ugitanyo kurugurio wa kana kiumia giukite ni mutongoria wa bururi Dr. William Ruto. Is also launching the Talanta Hera program. Talanta Hera is about discovering the talents of our people, developing those talents and monetizing those talents, commercializing those talents, turning those talents into pesa mfukoni, pesa in the pockets of our talented people, but also contributing to the economy, contributing to the GDP. That is what Talanta Hera is about. And Talanta Hera is targeting sports, it's targeting the arts, be it music, film, theater, fashion, pageantry, all those activities under the arts is part of the Talanta Hera program. And I'm very happy to announce that His Excellency the President will be officially unveiling the Talanta Hera initiative on Thursday next week, the 16th of March. And after that, we'll be rolling out multitude of activities across the length and breadth of the country. Oho, Ababu ni ugite mubira wa kagi guku bururi-ini ni uthiete thi na njira nene no mena mubango wa kwambatiria bitika ici na guthinga mianya ya mathina maria ligi na athaki a Kenya mageragira. Kuna shida kubwa kwenye mchezo wa kandanda. Bado kuna matatizo kwenye mchezo wa kandanda. Na mimi nawahakikishia Wakenya kwamba kuna mikakati. Unajua uweze suluhisha shida ya miaka mingi kwa siku chache. Na tunataka tuwe na mpango maalum na huo mpango tuko nao. Kuna matatizo mengi, kuna matatizo ya ufadhili, kuna matatizo ya kuwajibika, kuna matatizo ya jinsi ligi mbalimbali zinavyoendeshwa. Ni matatizo ambayo tunayashughulikia kwa njia inayostahili. Wanathengia kiharo giki kuoya kahinda karaya kurika muno wa kiharo giki ni gukorwo kimomoro kuona andu akinyanĩirie ikiro uguo gwetha njira ingi ya gwaka kiharo gigutura miaka mingi. Governor wa Bomet Hilary Bachok ni acokeria Babu na Mwamba ngatho kuona ni araiguire ihoya riao ria gucera kiharo-ini giki na kuria augite ena mwihako kiharo giki kiarekane kiritabanagĩrio mathako ma kĩbũrũri. What we requested the president and he promised that he will do it for us. I know the stories about this stadium have been on for a while.
from 2014 all the way we are in 2023 and it is incomplete. So we made a special appeal to our president, and he actually promised that the national government will assist us to complete this project. Kenyans, not only as Bomet, is a facility that meets the international standards, because we want to believe that in the near future, few years to come, Kenya will be hosting international games like African Cup of Nations and even the World Cup. County Commissioner wa Bomet Dr. Mohamed Omar niugete ishera ria ababu na mwambari na umithio kuona mena mwihoko kiharo kiu nigikurika na ihenya niguo guthairira mbeu njithi. For remembering us and also appreciate His Excellency's promise which has seen you coming here, and I believe in the near future we'll have this institution, this facility ready for use. Ababu anashera county ya Embu hari mihango ya uthurimi wa iharo ta uria thirikari ya Kenya Kwanza yeranire. Handu-ini ha Metameta cia mathako Muthingi TV, Geto Wanja wa Wanjiru. Tikiri undu tangaja tugakihoka Babu na Mwamba no aguthie na mbere na gukorwo agithairira mbeu njithi guku bururi-ini na ni aguthie na mbere na gukiruna guthie na mbere na guthurima iharo itiganite guku bururi na tikiri undu tangaja tugakimucokeria ngatho cia mwanya gukorwo agiciria mbeu njithi na meciria mega. Na tugithie na mbere ni ati cira wa mutwarithia wa ngari cia safari rally niwe Maxine Wahome uria umukuruhanagia na njuragano ya mwendwa wake ni utanyitwo gutuithanio ica ikuhi. Itua riria rikinyanirio ni mucirithania Bernard Ajoi hindi ya kugwetwo gwa cira uyu ta uria turataririo makiria. Oho mutongoria wa thitango cia muingi ni oriti igoti nene na guthie na mbere na kugeria guthie na mbere na kugiririria mukwiro guikara thini wa station-ini ya borithi gukorwo agithurimo hakiri ciake kana ni ikinyanirio ikiro hari gutuithania cira uyu tore turakiamukira riboti ino ya Maxine akiri igoti-ini hindi ya gweterera hari gutuithanio cira wake. The other application I have to make you nice for the respondent hearing to undergo a mental assessment to facilitate the trial at the High Court. And the last application before you, Your Honor, is that the miscellaneous application before you be marked as closed as investigations are complete, and the respondent will be arraigned tomorrow at the High Court for murder in High Court Criminal Case number E013 of 2023. Has now made a decision to charge the respondent with the offense of the murder under section 43 the penal code. And he has further informed the court that the respondent is required before the High Court today virtually for directions by the High Court judge. In view of that application, I'll give the following directions. Number one, that the respondent will appear before Justice Motende virtually immediately after these proceedings. Tutangaja no tuguthie na mbere na gugieterera itua ria igoti hari ituithania ria mundu gugitoka na nyarari igugitwo Maxine Wahome tugakigwa kihoto ni gikioneke. Riu reke tuhugukire mbitika cia mahenya. Na kiama kia Athletics Kenya nikiratabania mahenya mathiku igiri guku ari mahenya magatatu gutabanio guku bururi-ini wa Kenya. Mahenya maya magukorwo makioya thiku igiri na magukorwo magitabanio kuria magukorwo magitabanio county-ini ya Kiambu icigo-ini bunge gia Thika kana kiharo-ini gia Thika Stadium na kuria kiama kia AKI gigukorwo gitabania mahenya maya gitongoratio ni muikariri giti Barnaba Korino ria mahenya maya magukorwo magithima
na hinya niguo kuona mwerekera wa bururi ni ati uragithie na mbere hari mehaririria ma kunyita itemi thiini wa mbitika cia kima bururi tore turakorwo tukiamukira riboti ino uria maundu mathika magukorwo magigeikara. Wanasema watu waachane. Individual performance. Watu waachane sasa. Anapita kidogo lakini anakataa hapa. You can never say who's gonna be number 1 and who's gonna be number 2. Still it's a far distance for them. The undermakers joy. The undermakers. Jamaa alikuwa anaingia kwa shoti yake. Hapo tu ilina hapo. Angalia sasa. Asma anakuja kabisa. Abada. tugakihoka ati mbeu njithi aria megukorwo makiyumiria mahenya-ini maya na aria marikirie kwiyandikithia mweri 7 ni megukorwo magika wega o tugithiaga na mbere mwirori ngurikania no twaranirie nawe haria YouTube @Muthingi TV ningi mwena wa Facebook @Muthingi TV na no ndiragithi na mbere gukuririkania ati umuthi twi thiku ya gatano no turathi tugitaraga bao iria Manchester makorirwo magifungwo ni kirabu kia Liverpool. Atigire ndatanganja mwiroreri githie na mbere na gwitwira niki giacungire we ria kono wonire mubira ucio kana bitikio niki giatumire hihi wone ta Manchester United magikorwo magite ikinya niguo magikorwo makifungwo bao 1 2 3 7 ni athakia na tu peke yake a Liverpool. Reke twaranirie haria nyenda-ini otoria mundu gwitwa Kamau agikorwo agitutariria hari nenda cia ukinyaniria ona ningi kawaru umeria no magerere ho haria WhatsApp haria etha mwethi ona no urire gigota kana ona ningi mundu gwitwa Kamau ri reke tutambure mundu wothe hihi wiko na birthday aiko muthenya waku wa gugicerekea kindu gigwitwo birthday reke tukorwo gitutumira ndumiriri ona ringi aria mari nayo ira kana rucio kieno yothe actually wiki ino yothe ni wega tuko tukimatambura kana tumete the kiria match babies na kana na muno wiki ino no tumete the countdown babies ati kare ndatanganja reke tugikiaraniria nenda-ini angikorwo ringi wina ga comment kana kiuria kana ringi kaundu ngenda gwicare na ithue tukigiritio haria nenda-ini cia ukinyeria tukihugukira mbitika cia marathon kana mahenya marathon na maria makorirwo magitafanio kuria bururi-ini wa Tokyo Japan ni ati Nyarari Rosemary Wanjiru ni akorirwo akirirukia federa ya Kenya mwena wa Nyarari no indi mwena wa Rome maundu matiagikorirwo magigeikara toria ithue a Kenya tukoragwo turi na mwihoko nao na Wanjiru akorirwo akioya kahinda ka mathaa 2 na ndagika 16 na sekondi 28 na nowe wari Nyarari wiki gukuma guku bururi-ini wa Kenya guku namba 2 ikioywo ni mu Ethiopia na tukirora mwena wa Rume ni ati Ethiopia moire kuma namba 1 nginya namba ya 3 guku mu Kenya uria waumirie wa mbere niwe Titus Kipruto okire namba 4 na kuria oire kahinda ka mathaa 2 na ndagika 5 na sekondi 32 ta uria turataririo makiria.
Njamba ici cia bururi githi na mbere na gukiriro kia bendera ya bururi tugakihoka mwena wa arume ni magikorwo hihi makiambambatiria gatho githi ni undu kuria thiini wa mahenya maingi mundu gwitoka mau tutie kuhotwo ni taki muno mwena wa mahenya tutie kuhotwo ni taki hau tuga ni guthie mahenya mahenya ni mo maitu ta Kenya na kinya haria ni mwena wa mathako ithe a Kenya tuko muno tugitira mwena wa mahenya na riu tukihugukira thi kana mbitika ingi cia guku bururi ni ati kiama kia mathukuru ma guku bururi-ini na kiria kirugamirire mathukuru ma university nikio KUSO ngira koriro itafania mbitika cia mwena wa Nyarari kuria mbitika ici kana arugamiriri a macukuru maya marakorirwo makiuria ministry ya mathako guku bururi-ini o hamwe na thirikari gukora ikirumbuia Nyarari o turia thie na mbere na kurumbuia arume guku bururi-ini na guku murugamiriri munene wa university ya Rongo niwe Samuel Gudu augite ati kana murugamiriri munene wa mathomo ma ngathi ya iguru na uthuthuria no uthuthuria ni ikitie ihoya guku akiuria ati muno arugamiriri anene a mathako maya makorwo makirumbuia mwena wa Nyarari kuona nao ni makoragwo na taranda mathako-ini matiganite. We have put a lot of emphasis on women's sports. We have got the ladies handball, the ones who are playing netball, and the very many games including football. Supported every activity which our women are undertaking, especially in the area of sports. Be they field games or be they indoor games, we are given the ladies opportunity to show the talent that they have. The government is more serious. That's why you see girls are being given that chance of competing or doing what men do. You know, most of the time when we talk of the balls or football games, we think of men. And if it's football game, it's meant for men. So today we are happy to see our ladies are also participating well in football games, and it's a game which is all inclusive. Leo dotangaja na tukirora thini wa maumirira macio ma bitika cia KUSO kana kiama kia kiria gikirugamagira ma university guku bururi-ini ni ati muthuku kana university ya Multimedia ni agikorirwo egikunja Nyarari cia Masai University na Bawinya kwa noti na kuo guku Rongo na ria yakorirwo ikionio kabedito na kuria yahurirwo bao igiri kwa noti na hari bitika cia kagi Zitek nio matugirwo ahotani thutha wa kwanura Kisii University na bao 3 kwa noti na tugithie ndeto-ini ingi ni ati murutani munene wa thukuru wa mathomo ma urigitani kaunti-ini ya Embu niwe Ndagitari Caleb Mutua ni ikitie ritana kuri a Kenya gwetha njira cia kunogora miri yao niguo kuhurana na mirimu itiganite. Caleb aritie hindi ya mathako ma arutwo ma mubira magithaka na mathukuru matiganite guku bururi-ini kuria araugire kunogora miri hamwe na mathako niguteithagia hari mundu gukura ena ugima mwega wa mwiri ona ningi gukorwo agikuria iheo ciake kana taranda ciake. Burudame wa thukuru ya Nyeri niwo gwitwo Daniel Kip Nyetich arauge arakorirwo akiuga ati marakorirwo na ihinda riega gukorwo makinyitanira na arutwo angi kuma mathukuru matiganite na kuria marakorirwo magikioneka ati Nyarari ici na arutwo aya ni makoretwo na taranda nyingi na iria ikoretwo ikihingiririo thiini wa irathi na kuria kiugite ati mathako ni makoragwo makirehe unduire undumwe na andu hamwe oriri hari mathako macio thutha wa gucokereria kwoguo ni undu wa kimuki gia COVID-19 kiria giakorirwo gikihotomia miango ino gukorwo igithie na mbere turia turakiamukira riboti ino igi KMTC. What we are doing during this kind of competition is talent search, because we've seen some of our students have talented
in extracurricular activity. Is a part and parcel of ile KMTC wanafanya. So unapata with time we are able to identify these talents, and kama vile bwana Kimweticha amesema, we also contract Athletics Kenya to be part of our sporting activity. So in that way we are able to get the best out of our students. We also get refs that have been qualified by the government, to conduct those sports. So hiyo inatufanya tuwe katika viwango zile zinakubalika when it comes to sports. Ni njia moja ya kukuza talanta, na pia njia moja ya, like KMTC ni very vast. We are having 72 campuses across the nation. Kwa hivyo kwa hii njia unapata wanafunzi wanaweza kujua nani anasomea wapi. They also share experiences like that. Sports kwa wanafunzi iko na faida kubwa sana. Tungependa wanafunzi wetu badala ya kukaa darasa peke yake na kusoma, pia wacheze, wakwe active, wa exercise, because tunajua healthy mind should always be physically fit. Output. May you give them a very andu nimegukorwo makihiukia ritana riria na makorwo makinogora miri yao hamwe na aria mangihota gukorwo magithaka mathako matiganite nigetha tukorwo tukigiririria mirimu iria yumanaga na ringi mwiri gukorwo ukinyitana na kweli ati ndukana tekiro ni undu wa stress. Kabothie kiharo wiki ya maguru haha na haria na nigetha ona ukinuka mucii mwiri waku ni ukoragwo urekanitie ona meciria magakorwo makihorera ona gukoma mundu akoma atakana okonduri wathie kiharo ugathaka ugetukurania takana kuria na to nginya uthie kiharo ona hau haku nyumba no thondeke ona ga space kiaga ugakorwo ukinogora mahindi haha na haria na nigetha ona hindi ria kwanza tambe unjithi riria mundu ningi egukorwo agithii uguo miaka ikorwo igikaingia nigetha tugakorwo nigetha andu mako gutiga kugia na tumathina twiho tumanaga na mwiri gukorwo unyitanite koguo hau ona ngwihoko nae ni gukorwo ni ha guthaka ndunginyonia koguo no hote kurugaruga wega biu ni kundwara twarikia haha ri ni tukugera handu uguo tuthi tunogore mwiri kidogo haria na tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa Nairobi ruria rurugamiriire mbitika cia volleyball ni ruratabanirie mbitika cia muthako uyu thukuru-ini wa secondary wa Isiri na kuria mathako maya marakuruhanagia mathukuru ma Muthingi na ma secondary. Hare mbitika ishinya hare mbitika ishini turakorirwo tugikiona thini wa cukuru cia Muthingi turakorirwo tugikiona cukuru imwe kuma kaunti-ini ya Kisii ya Kitiani irakorirwo igikihura St Arnold na seti ithatu ugwa kibugu guku imwana cia K2 kuma kuria kaunti-ini ya Kisii iragikorwo igikinukio ni Githurai Kibo na seti ithatu kwa igiri. Guko nakuo hari mathukuru ma secondary mundu gwitwo Kamau St George's ni iragikorwo igikianura State House na seti ithatu kana St George's ni irakorwo ikihurwo ni State House na seti ithatu kwa noti. Guko nakuo Hilton Hospital kana Hill Hospital irakorwo ikihota hari mbitika mwena wa arume. Ketwamukire riboti ino na njira nginyaniru. Thutha wa ruhonge rwa kaunti ya Nairobi gucabania mbitika cia mubira wa volleyball kuri-ini wa secondary wa Isiri maumirira maikaire githemba giki hari mathukuru ma Muthingi. Thukuru wa Muthingi wa Chatun mwena wa Nyarari ni wakomirie St Arnold na seti ithatu kwa noti. Mwena wa arume wa Chatun makihurwo ni tumwana twa Githurai Kibo na seti ithatu kwa imwe. Hari mathukuru ma secondary mwena wa Nyarari St George's ikionio njira ya kwao ni State House na seti ithatu kwa noti. Mwena wa arume Hospital Hill makionio rukungu rwa seti ithatu kwa igiri ni imwana cia ruthimitu. Hari aria manyitirire mbitika ici Nairobi Square makihomithia Nairobi Def na seti ithatu kwa noti. Kiama kia mubira kia volleyball ni gicokeirie ngatho aria othe matumire mbitika ici ihanike hatari muhinga o wothe kuona ni njira imwe ya gukuria taranda na kumenyana na arutwo. Ngiribotera Metameta cia mathako ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina.
cia mwanya mundu gwitwo Wanjiru wa Maina na tugagicokeria kiama kana ruhonge rwa guku Nairobi ni gukorwo rugitabania mbitika cia cukuru cia muthingi na undu mwe na cukuru cia mathekondari guku kana thiini wa kaunti ino ya Nairobi na tugakemera ni njira njega ya gukorwo magikuria iheo cia tumwana tutu na nyarari ici niguo mundu agikorwo agikura akiwitaranda yake hari ekire na twakwona wega ni gukorwo magitabania hamwe arutwo a secondary na a muthingi to aria a muthingi he kaundu megukorwo magithoma kuma aria me iguru riao na hatikiro tutanganja turagithie na mbere na Metameta cia mathako tugaikura thii na mbere na gukiananiria na ithuĩ kuri nenda-ini cia ukinyaniria thiini wa Facebook ni Muthingi TV #tukakiuga ni Metameta feel good afurahire tugithie na mbere na mbitika cia mubira wa gonya guku bururi-ini ire ikereka-ini ria muthia kana haria tukiuga gukihutia rurigi ni amu mbitika cia final korwo igithakwo muthenya wa rucio kana juma ya rucio na kuria timu ya Kabras Sugar igakorwo makimenyana na KCB na tukirora thiini wa mbitika cia mo cia Kabras ni ati nio ateteri a gikombe gia Kenya Cup guku bururi-ini na KCB nio manakuwa ikombe iria nyingi gukira Kabras Sugar na mbitika icio igakorwo ikihanikira thiini wa kiharo gia Kakamega na kuria kiingiriro ni ciringi 200 tu tugaikuria weke yumirie wakione mbitika ici turi o mbitika-ini ici cia ngonya timu ya Shujaz thutha wa kurikia mbitika cia kimabũrũri mwena wa Vancouver riu marikite meharĩria-ini ni kuona ni magakorwo makinyita itemi mbitika-ini cia Hong Kong na mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Murugi ni atuharĩrĩirie riboti njithiranu kuna hambatano cia mubira wa gonya guku bũrũri-ini iria ikerekaria kuhutia karurigi thutha wa KCB kuhambatana na Menengai Oilers ikerekaria semi-final KCB ni yakombire Oils na bao 38 kwa 20 Kabras Sugar makinyotora Harley Queens na ngugoyo ya bao 28 na magicokia na bao 8 uhotani wa KCB na Kabras Sugar gukimahe kanya ga kuingira finals Kabras Sugar aria nio ateteri ya gikombe giki manacemania na KCB maita 5 na kuria KCB ihotaga mbitika ici no indi kimera giki icemania ria Kabras na KCB Kabras ni ayukirie uhotani makiria ma KCB Kabras ihotete kuyukia uhotani wa gikombe giki maita 2 guku KCB makigwatira ikombe 8 guku bururi-ini mbitika ici cigathakirwo kiharo-ini gia Kakamega tariki 11 wa gatatu mwaka uyu nario icera ria Shujaz 7 mwena wa Vancouver hari grupu iria Shujaz mari Fiji ikemakomia na bao 31 kwa 12 na Great Britain ikemahumithia na bao 26 na magitetera na 12 imwana cia Uruguay ikihambata Shujaa na bao 21 kwa 19 ikerekaria quarter final Shujaa makihumithia South Africa na bao 17 kwa 12 guko ikerekaria semi final Spain makilifarifua na bao 44 kwa 14 mbitika ya guthimana hinya na imwana cia Samoa Shujaz magikomio na bao 25 kwa 17 hambatano ingi cia kimabũrũri igatabanio bũrũri-ini wa Hong Kong muthia wa mweri uyu na kuria Shujaa maigitwo grupu-ini imwe na bũrũri wa Ireland New Zealand na imwana cia South Africa handu-ini ha Metameta cia mathako Muthingi TV riakwa ni Captain Mwangi wa Murugi hatikiri undu tangaja tugakiendithiria imwana cia Kabras na KCB timu ire gakihotana me the best team win no go tukuga na ningi tugakorwo tugikiuria andu aria mendete muthako wa ngonya kana na githungu tugaga rugby final ici wagikorwo no wende kwirorera no 200 na nikio turakiuga ni wega ukorwo ugithi haria uthie ugacambikire timu iria wendete ugakorwo mwena wa KCB na kana Kabras no wega guthie gukinyitirira njamba ici citu na gikoe na stress no uthie ukirute stress ikuo no ndoko onoko nduramenya mubira wa gonya ni ati uragithie na mbere wethi urihe 200 ukurie njamba icio unyitirire njamba icio kungi ni gukeiga yeni na tugithie na mbere ni ati kiama kia National Olympics guku bururi-ini nigicerete kaunti-ini ya Kilifi kuria kuratafanirio mbitika cia hugururu wa iria niguo guthurima mehariria ma mbitika ici hari gwetha timu iria igathie kurugamirira bururi gitaro-ini kia Africa mbitika ici na iria ikiharirio kaunti-ini ya Kilifi na iria hari gwataniro ya kaunti ya Kilifi na tauni ya Marindi thiini wa kiharo kia Bwathuni kaunti-ini ya Marindi kuria mbitika ici igakorwo igithie na mbere thiini wa kiumia giukite toria turakiamukira riboti ino na kinyi
Kiama kia National Olympics guku bururi-ini ni kihurite kambi ciao kaunti-ini ya Kilifi iria tanyitwo gugatabanĩrio mbĩtĩka iria cithakagĩrwo hũgũrũrũ-inĩ wa iria nĩguo gũgacagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri harĩ mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika na thĩ yothe. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa NOC Francis Mutuku augĩte gũgakorwo na mbĩtĩka-inĩ iria igathakwo na makĩria ma athaki 250 nĩo makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio, kũrĩa ongereire kuga nĩ mbĩtĩka cigũtambio mĩena mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Mutuku augĩte mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika igatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Tunisia mweri wa gatandatũ, gũkũ mbĩtĩka cia thĩ yothe igĩtabanĩrio bũrũri-inĩ wa Indonesia. To have teams representing Kenya in those two events, we found that it would be good if we gave our federation an opportunity to start identifying the young athletes, the mature athletes who can start preparing, who can start competing. Start from an international level. This year, in the month of June, we are going to have the African Beach Games in Tunisia. Thereafter, we are going to have the World Beach Games in Indonesia. Mutuku akumagarĩtio nĩ munini wa gavana kuma kaunti-inĩ ya Kilifi Florence Chibule na atongoria a kaunti ya Kilifi na thirikari nene magĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima kĩharo kĩa Bumwathi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o nĩ mĩkinyanĩru gũkũ maabitha aya kiuga mbĩtĩka ici nĩ cigũkũria ũgendi na njĩra nene kũrĩa magũkorwo makĩonjorithia sekta-inĩ ya mathako nĩguo gũkũria mbeũ njĩthĩ. Tuna launch mwanzo mpya kwa michezo ya Beach Games hapa ndani ya Kilifi County ambayo tunatarajia kuwa na michezo mbalimbali. Mchezo wenyewe itaanza tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi huu. Kwa hivyo tunataka pia kushirikisha watu ambao watachunga mkono tuweze kupeleka gurudumu la tourism, manake tunataka kuembrace sports tourism ndani ya Kilifi County. Sana vilivyo vile wameleta jambo hili, tunafurahi manake ni mojawapo ya kitu ambacho tunakifurahikia kwamba kitaweza kusaidia vijana wetu. Mbĩtĩka ici kambĩrĩria mweri 18 nginya mweri 19 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Muthingi TV, Geto Wanja wa Wanjiru. Ngĩrĩ ũndũ tangaja tũgakĩhoka mbĩtĩka ici cia the beach ball kana mbĩtĩka cia hũgũrũrũ-inĩ wa iria nĩ cigagĩkorwo igĩtabanio ta ũrĩa thirikari na kaunti ĩno nyitarĩ na kaunti ya Kilifi ũrĩa magĩtanyĩte mbĩtĩka ici nĩ igagĩthiĩ na mbere. Rĩu mwĩroreri witũ rĩ ndũkĩreka ithuĩ tombe tũgĩkunde ngirathi ya maĩ tũkĩyũkaga kũrĩa matuka-inĩ tũtigagĩite mũtu na ningĩ tũkĩmaririkanie nĩ tũkũmorĩtie hihi nĩkĩ gĩatũmire timu ya Manchester United ĩkorwo ĩkĩamũkĩra bao ĩmwe 2-3 nginya 7 na iria ciakorwo igĩbungwo nĩ athaki ana tu na mwende gũthiĩ arathi. Oroho ndũkariganĩrwo nĩ tũkũria angĩkorwo wĩna birthday mũthenya ũmũthĩ kana birthday yaku ĩrakĩrĩ wiki ĩno kana ĩ hakuhĩ gũka no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook kana Twitter nĩ @Muthingi TV. Ona ningĩ no ũkorwo ũkĩgerera njĩra ya kawaru. We ndũrĩ kawaru. Ona ni kawaru no makorwo makĩingĩra harĩa kuma nyonia rĩ ona ndĩrahingũrire gakwa koguo no makorwo makĩnjarĩria harĩa na njĩra ya kawaru na nĩ tũgũkorwo tũkĩmendithĩria birthday njega ĩihũirwo nĩ irathimo. Na tũgĩcoka nĩ ngũka gũgeithia andũ a gwitũ. Mageithie andũ a Nyeri. Tũgĩcoka nĩ ngũka gũgeithia andũ a gwitũ. Andũ a Nyeri rĩ nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie. Tikĩrĩ ũndũ tangaja reke twambe tũgĩkĩhũmũke oro hanini nĩ tũracokereria tũgagĩthiĩ haraya.
Mara Nakwinera bungai Kana nitoka kuganiwe na Dokuwa nitikurai Shako itile mehoka na neo higangira Chilane oshako Mudungwe na kwaleria Osho mudinekanie Osho deshe tuongoro Lengo kuona Nikapa habe mote igoro Twagucokeria ngatho cia mwanya ni urathikithia na mbere no gukinyitanira na ithuĩ twagukaribisha thiini wa Tech Tunere tukiuga ni marathoni haha turagithie tondu tukire na mugeni wa mbitika cia volleyball uria ugukorwo ugitugendera muthenya wa umuthi niguo tukorwo tugitaukwo maundu maingi megie mubira uyu wa volleyball na kuria ni urakorwo ugithie na mbere guku bururi-ini thiini wa kiharo kia Nyayo kuria nginya umuthi mbitika cia rume cigutabanagio muthenya wa umuthi turagitanya umuthi ni gukorwo ugitaukwo maingi megie mbitika ici cia mubira wa volleyball na riu reke tugithie na mbere na gukiamukira maria tugikuhaririirie we mwiroreri witu na tugithie na mbere ni ati kiama kia mubira wa maguru gitaro-ini kia Africa nikio CAF mena ngwataniro na kiama gia guku bururi-ini FKF nikiratabania mathomo ma arutani kana manyabara guku bururi-ini niguo kwambatiria mbitika cia kagi guku bururi-ini na gitaro kigima kia Africa. Mihang'o ria nere ikingirite thiku ya gatano muthenya wa umuthi iragitabanĩrio thiini wa cukuru wa the Kenya Institute of Special Education na kuria mihang'o ino iharĩrĩirio ni kiama kia mbitika cia kagi thiini wa gitaro kia Africa tore tugukorwo tukiamukira riboti ino na kinyi. Kiama kia mubira wa maguru gitaro kia Africa CAF ni gitabanĩtie githomo kia arutani a manyabara kiria kiroya ihinda ria thiku 10. Muoroto wa kiama giki ni kuruta mathomo kuri arutani aya niguo gukuria kagi na kuruta athomithania a manyabara mekuranĩire guku bururi-ini na gitaro kia Africa. Murutani munene gitaro-ini kia Africa Abraham Baratu na uria uratabarĩra mihang'o ino augite githomo giki ni gikugacĩrithia kagi guku bururi-ini. In the country, you can have quality coaches. And those coaches will produce quality players. Then we can see in the field beautiful game, and we can have a strong national team in all age categories, women and men's side. Fara na muthomithania wa manyabara guku bururi-ini Chege Otieno augite ni akenetio ni mathomo maya ni amu moka ihinda riria riagiriire kuna ni makuongerera mayo makagi hari gitaro kia Africa. Coaches of the coaches who are also qualified and capable of doing the good job. So I think it's positive in the right direction. Once we get quality teachings, then we can pass the knowledge to the coaches, then the coaches can pass the knowledge to the players. Is power. And for me to be a CAF instructor, first of all, is to get the knowledge. And I think the knowledge which I'll get here is to try to help Kenyan football in each and every capacity and on each and every situation. Mathomo maya maria mahoretwo cabi na kuingira thiku ya keri guku bururi-ini maratabanirio cukuru-ini wa Kenya Institute of Special Education kuria manyabara 18 nio meyandikithitie guku uria wari nyabara wa hau gatene wa Harambee Stars Chege Otieno na uria wari captain na munini wa nyabara wa Harambee Stars Musa Otieno na Nyafildin Odema mwena wa Nyarari marathie na mbere na kugairwo ugi uyu. Mathomo maya magutabanio mabũrũri-ini mothe ma gitaro kia Africa. Structure is much bigger. Is what a lot of us are looking for. A lot of coaches and instructors want to be CAF instructors so that you can instruct at home
make the difference and also instruct away from home. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Geto Wanja wa Wanjiru. Na tũgĩkorwo tũgĩcokeria ciama ici igĩrĩ ngatho nĩ gũkorwo magĩthomithia manyabara ma timu, na tũrĩ hau ha manyabara ngorwo ngĩgeithia nyabara ũmwe na ũrĩa wĩriga gũkĩamũkĩra certificate yake, na rĩu agĩkorwo nĩetĩkĩrĩtio gũkorwo agĩtuĩka coach kana nyabara wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Afrika ona kana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona kana gĩtarũ kĩa Afrika, na oĩkaine ta Steve Jacob Maunda kana Shatta Boy. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kambuni ya gũthaka marĩ ya Mozartbet gũtabania kagina gũcaria timu iria ikũhĩtahĩtanĩra gĩkombe kĩa Mozartbet Cup, rĩu kĩa Mozartbet Cup, rĩu mbĩtĩka ici nĩ irahũrirwo cabi na kũrĩa ciranjirie na raundi ya 32. Ũhotani wa timu itiganĩte nĩguo ũratũmire maingĩre raundi ya 16 gũkũ timu ta Murang'a Seal kuma mwena ũyũ witũ wa Kĩrĩma, timu ya AFC Leopards, Gor Mahia, Bidco United nĩ imwe cia iria timu iragĩkorirwo igĩkĩingĩra thĩinĩ wa round of 16 na iria igakũrwo ikĩhũrwo cabi weekend yũkĩte. Tũrĩa tũrakĩamũkĩra mariboti maya megiĩ riboti ĩno. Thutha wa gũcagũrwo gwa timu iria ciingĩrire ikereka rĩa raundi ya 32 harĩ mbĩtĩka cia kagi mwena wa arume na nyarari, rĩu timu ici nĩ ciagũire kĩharo weekend na kũrĩa maũndũ maikarire gĩthemba gĩkĩ mwena wa arume. Rainbow makĩiganania hinya na timu ya Migori, no ĩndĩ Rainbow ĩkĩhũra Migori kwa bao 5 kũgerera mĩkwanjũ ya penalty nĩguo kũinũkia Migori. Zetech Titans makiinũkio ni AFC Leopards na bao 2-0. Barin FC magĩkundio area ndoro ni Tusker FC na bao 7-0. Mofa magĩkombo ni KCB na bao 1-0. Nyota FC kinyotorwo ni Daraja Nigogo na bao 1-0. Luanda Villa makĩigua ũritũ wa Kĩrĩma na kũrĩa matamũrirwo ni Murang'a Seal na bao 4 magĩcokia na 1. Kajiado FC makionio njĩra ya kuonio Ulinzi Stars na bao 2-0. Motete FC makĩiganania hinya na Coastal Heroes na bao 1-1, no ĩndĩ makĩhũra mĩkwanjũ ya penalty na kũrĩa Motete yaingĩrire ikereka rĩa raundi ya 16. FC makĩiganania hinya na Imwana cia Lions wa bao 2-2, no ĩndĩ mĩkwanjũ 3 ya Bidco kinukia Lions. Mũthenya wa Kiumia Karati na HB makĩinũka na karĩa matuĩte thutha wa kũhũrwo na bao 3-0 ni Sofapaka. Kariobangi Sharks makiumagaria Marura na bao 3-0. Mara Sugar makiugua cama wa mbeca cia Equity thutha wa kwandũrwo na bao 2-1. Kenya Police makĩinũkia Scarlet Kanyoni wa Ng'ethe na bao 4-1. Kibra Schools makĩhohio na bao 1 ni Gor Mahia. Kubajari FC makigonia Administration Police na bao 2-0. Thutha wa Homeboys kũiganania hinya na Shalimar harĩ mĩkwanjũ ya penalty, nĩ mainũkirie Shalimar na mĩkwanjũ 4-3. Harĩ ikereka rĩa raundi ya 16 maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ. Tusker FC makundanie na Rainbow, KCB mahuhanie na Bidco FC, Paka mathimana hinya na Daraja Nigogo, gũkũ Kenya Police magucanie na Ulinzi Stars, Kakamega Homeboys mathake na Gor Mahia, gũkũ Kariobangi Sharks maria cia mbeca na Equity FC. Handũ-inĩ ha Metameta cia mathako Muthingi TV, njĩtagwo Wanja wa Wanjiru. Icokeria kambuni ĩno ngatho nĩ kuona nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na to mwena wa Arume nginya mwena wa Nyarari. Nginya mwena wa Nyarari no marakorwo no makĩrĩ na hĩtahĩtanĩro ciao. Na nĩ makorirwo magĩkĩheana kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 ĩrĩa igũkorwo igĩkĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno yothe nginyagia mweri wa 6 mwaka ũyũ. Na koguo kau nĩ kaũndũ kega mũno nĩ kuona atĩ timu nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorwo magũmĩirwo mũno nĩ thĩna wa kĩgĩna, na koguo tũgagĩcokeria kambuni ĩno ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra timu citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbĩtĩka cia 18 ligi-inĩ ya National Super League kana nĩyo ligi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũkorwo igĩthakwo weekend ĩno, na kũrĩa macambĩki metereire kuona kana Shabana FC nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra namba 1 mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩno ya National Super League.
Gukona kwa Gusii FC githie na mbere na kwiriba thutha wao gukorwo makihurwo thiini wa bitika iria marakorirwo magithaka kiumia giki muthenya wa rucio makioana na timu ya Migori Youth. Hihi ni magakorwo makihiukia uhotani uyu. Getukorwo tukiamukira riboti ino ya ngumutherano ici uria ikoretwo ikihanika thiini wa kiumia giki na uria maundu ma weekend magukorwo magikara na murugamo wa ligi uria ukiri thiini wa bitika ici. Gũcokereria kwa ligi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya National Super League, icemania rĩa Gusii FC maromborirwo na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ nĩ Mombasa Elite. MCF ironia rũkũngũ Kajiado FC na bao 3-0. Wikendi maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ. Shabana FC mahuhanie na Darajani Gogo, Naivas FC magucanie na Silbert Lions, nayo Matete FC mathake na Asad FC. Mothe wa kiumia marashuga magenero na imwana cia Mombasa Elite. MCF macerere Kibera Black Stars, nayo Coastal Heroes magenero na imwana cia The Lakeside Kisumu All Stars, na kwa Gusii FC mahambatane na Migori Youth. Harĩ mũrugamo wa ligi maũndũ maikaire gĩthemba gĩkĩ. Shabana FC marĩ gacumbĩrĩ ligi na pointi 26, Gusii FC magoka na baikire na pointi 24 gũkũ makĩiganania hinya na imwana cia Kĩrĩma Murang'a Seal, no indi Murang'a Seal mena mbĩtĩka matathakĩte. Kibra Black Stars marĩ namba 4 na pointi 23 gũkũ marashuga makahinga namba 5 njega na pointi 20. Handũ-inĩ ha Metameta cia mathako Muthingi TV, Geto Wanja wa Wanjiru. Tugakihoka Gusii FC hii ni gukorwo ikiambateria thogithi niguo makorwo magikihota mbitika ici cia National Super League. Oho tugakiendithĩria timu ya Murang'a kuma guku mwena wa Mount Kenya korea metumi ndigi mahuru. Yes, makoma makiamba batira niguo tukimone thiini wa ligi nene guku bururi-ini. Na twina mwihoko munene muno ati timu iria ya Murang'a Seals ni magakorwo makiambatirio ngathi nginya guthaka ligi nene guku bururi-ini. Na riu ori tondu no akiuga horo wigi ligi nene ya guku bururi-ini kihugukira thiini wa ligi ya nene guku bururi-ini thutha wa ngumutharano cia Mozart Bet gukorwo ikirugamia ngumutharano cia weekend. Riu weekend ino maundu ni magukorwo magigicokereria ota uria makoragwo magibangitwo thutha wa mbitika ici gukorwo igiathirirwo thiini wa weekend, na oho mbitika iria irakorirwo igithakwo thiini wa kiumia giki gatagati-ini wa kiumia giki. Na Nairobi City Stars megukorwo magithaka na Sofapaka, guku Gor Mahia megukorwo magitungana na Bidco United, na ke captain Mwangi wa Murugi ni aratutariria maingi uria weekend ino maundu megukorwo mahana, oroho agitutaragiria murugamo wa ligi ino ya Kenya Premier League. Raundi ya 18 harĩ mbĩtĩka cia ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iracokereirie mũthenya wa ira, na kũrĩa Gor Mahia maranyitanire draw ya bao 2-2 na Nzoia Sugar. Tusker FC maranyuithia Bandari FC na umwe mũhehu hatarĩ macokio. Kakamega Homeboys icera rĩao magĩthaka na Ulinzi Stars rĩtinagĩa na umithio thutha wa kũinũkio na karĩa matuĩte na bao 1 hatarĩ gwĩtetera. Ũhotani wa Kenya Police ũrarĩ na umithio thutha wao kwanũra Kariobangi Sharks na bao 3, Sharks magĩcokia na bao 2. Weekend ĩno Nzoia Sugar maikũrũkia 1-1 nginya gĩcũa-inĩ kũrĩa makũnyitwo ũgeni nĩ Bandari FC. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na Gor Mahia magenerwo nĩ imwana cia Thika Bidco FC, na Kakamega Homeboys matukũrane na Kenya Police kaunti-inĩ ya Kakamega. Talanta FC na monanie taranda ciao magĩthaka na Tusker FC, imwana cia City manyite ũgeni Sofapaka. Kariobangi Sharks maigue ũritũ wa KCB kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nao Mathare United mathimane na FC Leopards, na Wazito FC mahuhanie na imwana cia Vihiga Bullets na Posta Rangers mahinga mũthenya magĩthaka na Ulinzi Stars. Harĩ mũrugamo wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ Gor Mahia mathiĩte na mbere gũtongoria ligi na pointi 38, KCB makoha namba 2 na pointi 36, Nzoia na Tusker FC magoka haha kwa haha na pointi 34, gũkũ Kenya Police makahinga 5 njega na pointi 31. Handũ-inĩ ha Metameta cia mathako Muthingi TV, rĩakwa nĩ Captain Mwangi wa Murugi.
tugakorwo tukiuria mashabiki a kagi guku bururi-ini makorwo makiyumiria kuria mibira ino igikorwo igithakirwo na nigetha tukorwo tukinyitirira njamba citu na iria ikoragwo igiturugamirira kuria kiharo-ini. Tariu kiria ri mbitĩka cia Kenya Premier League hari irathakirwo haha Nyayo, hari iragithakirwo thiini wa Kasarani Main, hari irathakirwo Kasarani Annex, Ruaraka Ground. Kono meyumirie niguo gukihe mbeũ njĩthĩ moral kana kiria na encourage mbeũ njĩthĩ thiini wa mbitĩka ici. Na oroho tugakorwo tukiririkania mwĩroreri witu umuthi ari muthenya wa gatano kana Friday, na muno ndenda kuririkania mutuhei mwerekera ati umuthi niguo twina turakinya countdown ya gatano ya bao iria Manchester United makorirwo makihurwo ni kirabu kia Liverpool. Na tugagithira mbere ko we na birthday twire ni amu ndina surprise yaku ya gukwira umuthi mura celebrate birthday yaku na muthaki uriku uri gatuguku thiini wa Africa na thi yothe anathakira irabu nyingi agakihotana gikombe kia AFCON na bururi wake. Tugituikiria SMS niguo tukorwo tugikuishira happy birthday. Na tugithie na mbere ni ati mbitĩka cia kagi hari imwana cia ukuru wa thi wa miaka 20 ikereka ria semi final ni cirakorirwo ikiumburanwo na kuria Senegal marakorirwo makigutha imwana cia Tunisia na bao 3-0. Nayo Nigeria irakarangwo ni timu ya Gambia na bao 1 hatari macokio. Uhotani wa Senegal na Gambia nigura hotirie kumagatithia tigiti wa 1-1 nginyagia thiini wa ikereka ria final, na kuria timu ici ni rita ria mbere gugikorwo magicemania na gwikinya thiini wa final, na thiini makiambiriria kana mbitĩka ici matire mahotwo mbitĩka ici mundu gwitwo Kamau mahotete ciothe, na kuria gwetha muhotani wa namba 3 na 4 thiini wa mbitĩka ici igukorwo igithakwo umuthi utukuru, na kuria mbitĩka ici iragithie na mbere kuria bururi-ini wa Egypt. Riu tukiingira ndege tuthie 1-1 nginya kuria bururi wa Ngeretha ni ati na weekend hituku thutha wa kirabu kia Manchester United gukorwo gikihehengithio bao 7 ni timu ya Liverpool weekend hituku, na riu mwago wa ligi ino ya Ngeretha no urathie na mbere weekend ino, na kuria maundu megukorwo na mwago ni amu ni gukorwo nginya na iria twitaga derby kana London derby. Na oho kirabu kia Arsenal ni gakorwo kumuthurana na kirabu kia Fulham no gwerakirwo ni London derby, na kuria Arsenal hii ni magakorwo magigithie na mbere na gutongoria ligi ya kirabu kia Fulham itigokoretwo kirabu kinini kana gia gukihuthia na ouguo mundu gwitwo Kamau. Tugakihoka ati Arsenal ni gugithie na mbere na gutongoria ligi otoria mwandiki witu Kamau wa Chege agitutariria maigi megie riboti ino ya kuria Ngeretha megie thiini murugamo wa ligi mbitĩka iria igũkorwo igithakwo thiini wa weekend ino tukierekeire. United kwehengithio bao 7 ni Liverpool weekend hituku. Ligi nene ya Ngeretha no irathie na mbere weekend ino, na kuria maundu magaikara uu. Muthenya wa rucio Bournemouth magenerwo ni Liverpool, Brighton no magacerera Leeds United, Everton no mathimane hinya na Brentford, Chelsea the Blues magicerera Leicester City, na Tottenham Hotspurs maguthukanie na Nottingham Forest. Guko Crystal Palace makinyitha ugeni Manchester City. Naguo muthenya wa kiumia Manchester United no magerie kuhumbira giconoko magithimana hinya na Southampton. West Ham magicererwo ni Aston Villa. Guku atongoria a ligi Arsenal magakorwo na derby magithaka na Fulham, na Newcastle magatuhingira muthenya magithaka na Wolves. Arsenal no madataritie githuri gacombere-ini ka ligi na point 63. Guku Manchester City magioka ikinya-ini ria keri na point 58. Manchester United magoka ikinya-ini ria gatatu na point 49. Tottenham Hotspurs ikinya-ini ria kana na point 45. Guku Liverpool magituhingira timu 5 nguthi na point 42. Newcastle makaingira ikinya-ini ria gatandatu na point 41. Fulham no mekinya-ini ria 7 na point 39. Guku Brighton magikara ikinya-ini ria kanana mafuatitwo ni Brentford
ikinya-inĩ rĩa kenda othe mena point 38 nao Chelsea magatuhingira timu 10 ngũthi mena point 34. Handũ-inĩ ha Muthingi TV Metameta cia mathako njĩtagwo the ball boy Kamau wa Chege. Mũndũ ũgũgĩtwo the ball boy Kamau wa Chege nĩ riboti yo njega yegiĩ mbao cia Manchester United 1-6. Mũndũ ũgwĩtwo bull boy Mohamed Salah kĩinaina na neti maita merĩ na mũthaki ũrĩa nĩendete mũno hĩndĩ ya manathaka na kĩrabu kĩa Manchester United mũno magĩthakĩra kũrĩa Etihad nĩakoragwo magĩthakĩra kũrĩa Anfield nĩakoragwo akĩmatengeria we tondũ kuona harĩa ligi-inĩ ya Ngeretha nĩo bungĩte mbao nyingĩ mũno magĩthaka na Manchester United na nĩ game ĩyo yakĩrĩ njega we na ngwĩciria andũ aingĩ mũno gũkũ ona to Kenya nginya bũrũri-inĩ nĩmakorirwo makĩkenio nĩ maumĩrĩra ma game ĩyo nĩ kuona rĩu wiki ĩno tũrakoragwo na countdown gwakinya nĩ maandĩ tukauga nĩ hĩndĩ ngakũpwa bunga ya mbere wa kerĩ tũgĩthiĩ ũguo na rĩu tũkinyĩte mbao ya gatano na twakorwo tũkĩririkania mafans a Manchester United countdown no ĩragĩthiĩ na mbere nĩ amu tũkarĩkia mũthenya countdown tũkamĩrĩkia mũthenya wa Sunday koguo matigakorwo makĩmaka nĩ maũndũ ma thĩna no magĩthiraga no hena thĩna wa harĩ mũndũ ũkũnjogothete na njĩra nene agakĩnjorera logo ya Manchester United akĩnjĩkĩrĩra point 3 waringitharia mbao mũgwanja na point 3 akiuga Manchester mena namba 3 na nĩ mahũrirwo mbao mũgwanja nĩ mahũrirwo mbao mũgwanja no rĩu wagĩcirehe hamwe kana wagĩciringanĩra iragĩũka namba 10 no tĩrĩrĩ gacira kau ũrenda gũtũgeria rĩ niĩ ũrenda atũmĩrwo rĩmwe oga mũgwanja watukanĩra na 3 iroka 10 mahũrirwo mbao mũgwanja me namba 3 na me namba 3 watukanĩra mũgwanja na 3 iroka 10 ngũkĩhoka mafans a kĩrabu gĩa Chelsea nĩ makorwo magĩcokeria ĩngĩakwa akili kichwani no o hau matina kwa makĩra mafans ya Chelsea wega tondũ he mũndũ tũkĩanjia show augire ye ekũrĩkia kwĩrorera show ĩno ketwambe tũtigane na ndeto ĩyo nĩ tũkũrĩkĩrĩria tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League tũmũririkania andũ a Manchester United mbũrĩ namba 3 na nĩguo nĩma tũngĩgĩkorwo rikĩna ligi ya Ngeretha ĩngĩgĩkorwo ĩgĩthirĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ no mwĩtire kĩrabu gĩa Chelsea kũmũbundithia anthem ya UEFA Champions League na tũgĩkwĩra nĩ atĩ kĩrabu gĩa Chelsea nĩ gĩakorirwo gĩkĩingĩra ikereka rĩa quarter final thutha wa gũkorwo gĩgĩkomia Borussia Dortmund na kũrĩa bao ya Raheem Sterling na mũndũ gwĩtwo Kai Havertz maragĩkorirwo magĩkĩambatĩria Chelsea ngathĩ na gũkorwo magĩkĩingĩra mbĩtĩka cia quarter final na ningĩ habatono inĩ ĩngĩ athaki atatũ me ngũthi mũno nĩo Neymar Messi na Mbappe hamwe na kĩrabu kĩo gĩothe kĩa PSG nĩ makorirwo magĩikio nja ya habatono ici thutha wa kũgũthwo mbao 2 nĩ kĩrabu kĩa Bayern Munich tũrĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra riboti ĩno na kinyi Serikali ya kerĩ rĩa mũthiũrũrũko wa 16 mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League nĩ irathire na mbere wiki ĩno na kũrĩa maũndũ maraikaririe ũũ Benfica marahũrire Club Brugge na bao 5-1 gũkũ Chelsea makĩhengithia Dortmund bao 2-0 naguo mũthenya wa ira Tottenham Hotspur marauma kabati ya gĩbũgũ magĩthaka na AC Milan gũkũ Bayern magĩikia nja PSG na bao 2-0 mbĩtĩka ici nĩ igathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte kũrĩa mũthenya wa kerĩ Porto magathimana hinya na Inter Milan Manchester City nao makumuthorane na RB Leipzig naguo mũthenya wa gatatũ Napoli makamũkĩra Eintracht Frankfurt gũkũ Real Madrid magĩtũhingĩra ikereka rĩrĩ rĩa mũthiũrũrũko wa 16 magĩtũngana na Liverpool gũkinyĩria rĩu irabu cia Chelsea, Bayern Munich, AC Milan na Benfica nĩcio ihotete kwĩgatĩra tigiti wa ikereka rĩa gũgathaka quarter final. Handũ-inĩ ha Muthingi TV Metameta cia mathako njĩtagwo the ball boy Kamau wa Chege Liverpool gũkinyĩria
Rafiki Manchester United gĩoka kurumaga haha macambĩki tuonie hii anthem ya UEFA ona hena andũ angĩ tũbati kũririkania Arsenal na manjĩrĩirio nĩ mũthondeki wa graphics oĩkaine ta Alexis tumere atĩ wona ligi ĩgĩkĩrĩka ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magoka gũtũthaitha tũmonia anthem ya UEFA Champions League koguo nĩ maikare matũhe gĩtĩo na ngũcia nĩ mabati kũnyita tũrathaka ligi ĩrĩkũ UEFA Champions conference koguo na Europa koguo mũthondeki twa graphics mwena ũrĩa ũngĩ akorwo agĩkurũrĩra hau Champions na tũrĩmbĩtĩka-inĩ ici cia Champions rĩ macambĩki aingĩ Manchester United, Arsenal, Manchester City, Liverpool na maya marenda tũheo Bayern na ithuĩ tũrakĩmera nĩ tũheo thaa ici rĩ tutionagio thĩinĩ wa UEFA ligi no matũhũre he kĩndũ mabati kũmenya thaa ici no gatũhũrirwo nĩ rũhuho hwainĩ tũkĩinũka tũkuĩtwo nĩ nduthi otherwise arĩmbĩtĩka mweri ũyũ tũrĩ ngangarĩ tũrakiugaga #Potter out by the mweri ũyũ tũtirĩ Chelsea ĩrahũrwo bao na ĩmwe na hena kĩrabu kĩrahũrirwo bao 7 thikũ ĩmwe bao iria kĩrabu ona gĩa Chelsea gĩkoretwo gĩkĩhũrwo matie marakinyĩrio bao 7 kuma mwaka wanjie ũkiona hena timu ĩngĩ marahũrwo bao icio 7 na matireka atwarie na matireka atwarie reke tuge nĩ magũkĩaria tondũ nĩ marakĩhonokire thutha wa gĩkorwo thĩinĩ wa ngerekano cia Europa League magĩkorirwo magĩkĩinamia kĩrabu kĩa Real Betis na bao 4-1 gũkũ nakuo Sporting Lisbon maragĩkorwo magĩgĩthiĩ draw ya bao 2-2 na kĩrabu kĩa Arsenal gũkũ AS Roma maragĩkorwo magĩgĩkomia Real Sociedad kuma kũrĩa La Liga Santima na bao 2-0 nakĩo kĩrabu kĩa Union Berlin marakorwo magĩthiĩ kabati ya bao 3-3 magĩthaka na Union Saint-Gilloise nao Juventus marakorwo makĩanũra Freiburg na bao 1-0 nakĩo kĩrabu gĩa Sevilla kĩrakorwo gĩkĩonia nganga mbute kĩrabu kĩa Fenerbahce thutha wa kũmahũra bao 2-0 nakĩo kĩrabu gĩa Shakhtar Donetsk kĩrakorwo gĩkiuma kabati ya bao 1-1 magĩthaka na Feyenoord Valeri macio nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩharĩria no tũtikĩrĩkĩtie nyamu tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa Kodorita na tũgũka oho nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa mahenya magakorwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Thika ũmũthĩ na rũciũ mũthenya ũmũthĩ ndagĩka ĩno tũkĩaria mahenya nĩ marathiĩ na mbere na mũthenya wa rũciũ ningĩ no magakorwo magĩthiĩ na mbere ningĩ tũkũririkani kũrĩa Tokyo Japan bũrũri witũ njata ya Gwondo ndĩnakorwo ĩgĩcangara ũũ wega no mwena wa nyũmba mwena wa Nyarari rĩ he kĩndũ gĩtagwo women empowerment gwĩciria nĩ kinyete nginya mwena ũcio nake Boy Shout agakorwo akĩriganĩrwo na mwena ũrĩa wa Kawaru rĩ nĩ ndakorwo ndaingĩra ho na ndona nĩ gwakanĩte mafans a Manchester United rĩ marehete thĩna manjĩrĩirio nĩ Wambui wa Njaũ aratũria nĩ cambĩki mũnene mũno wa ndagĩtarĩ na aratũria nĩkĩ twamwĩkire tũtirĩ na ũru no rĩrĩ no amenya kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ wa thĩ nĩ ariganagĩrwo na ihenya na nĩgetha twĩtheme kũriganĩrwo rĩ he bata tũgaikara tũkĩmaririkanagia tũkamera nona ta hĩndĩ ya Carabao matũririkanirie wiki ng'ima rĩu ĩno nĩ njega tondũ no oikia bao ũguo matũririkanagia o gwakia nĩo ahotani a Carabao na nĩtũramenya kuma mũthenya wa Sunday nĩ makorirwo makĩinama hanini na koguo nĩ ũndũ wa kũmomĩrĩria na kũmahe hinya tũgakĩoya kamweke kau tũgakorwo tũkĩoya ikinya rĩu na nĩgetha tũgakorwo tũkĩririkania thĩ atĩ kĩrabu kĩa Liverpool no ndĩrona ta makĩruta mathata na Southampton atĩrĩrĩ nĩ kũgarũrũkaga no gwĩtagwo mũbira
Ndeka 90 mubira nä ndagä 90 na kuo gutikaraga wega tondu gutuika kuhurwo mbao 5 na ndagä 45 atiriri kaundu kau no aingä itå nä twakenereire no rä u tugakira mafans a Manchester United mwirori agiko na nä wega twire mwirori agiko hari ari nä mariganĩtie na shabiki wa kirabu kia Manchester United nä wega ukimugurire gacai na uikari ukimuheaga ga story karamukenia nigetha akorwo akigiria maithori na oroho he bata tukorwo tukirikani mwiroreri nä tukwirire ati angikorwo wina birthday muthenya umuthi kana muthenya wa rucio kana nä kuhiriirie guka kana nä hindi iragikorwo yathira tukirikanaga ona awa senior news anchor Kariuki wa andu ati araina muthenya wa ira arakorwo guo mundu nä hindi anathi kwä mwe na koguo tugakorwo tukimwira ati nä hindi mwaka wake ũranjia rĩu koguo mwaka ũyũ ũkĩingia tukamwendithĩria irathimo cia Ngai na tugakĩra Ngai atuĩke wa kwararamia mĩhaka yake na atũre amũgitĩrĩte mũthenya ũgĩkĩa na mũthenya ũgĩtuka na irathimo cia Ngai itikanaume hakuhĩ nake. Hau ha birthday rĩ ngorire ndĩna ka surprise kando arĩa maragĩ celebrate birthday wiki ĩno surprise kĩega we tondũ nĩ mũthaki wĩkũranĩire mũthaki we nĩ agĩthire retire no nĩ mũthaki wĩkũranĩire gũkũ gĩtaro kĩa Africa oro hamwe na thĩ yothe na ithuĩ rĩrĩ nĩ tũrakenda gũgĩkũnja maratathi maitũ tuhukire mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball tũgĩkĩharĩa tũragĩkwĩra menya mũbira ũyũ wa volleyball nĩ ũrĩa ũthakagwo ũthakagwo na moko nĩ harĩ setter nĩ harĩ booster na nĩ harĩ wa kũrĩkĩrĩria na nyona mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa akĩrĩkĩrĩria mũndũ ũcio angĩkũhũra rũhĩ ndigwĩciria kwanza rĩu andũ aya mena rangi ũyũ witũ ũngĩkorwo ũkĩhũrwo rũhĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkage rangi wa noti ya na noti ĩrĩa ya ngiri ya tene rangi ya tao rangi ona ya thaa ici rĩ nĩrakũra mũno ũru wayo nĩ hau nĩrakũra na ihenya no hatirĩ na ũtiganu mũnene gũka ũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkagĩrĩria harĩa ũguo ũguthaga ũguo ta rĩu tuge tawe angĩkũigĩrĩra rũhĩ rũrũ ngwĩciria aca ngwĩciria mwena ũyũ rĩ na mwena ũyũ rĩ no hakorwo na ũtiganu ũmwe mũnene na tuko tukihuka mwena wa studio B tuko tukinyitanira na Mwangi wa Murugi ni agwikorwo ena mugeni na kuria megukorwo magitutariria maingi megie muthako wa volleyball na ndu ngwiciria ringi mundu none ati urathako na moko meciria ni handball ona tugura me andu ingi ringi ni mako maiguaga tunginya haria kagi ka maguru nona ringi mubira wa hutio na guoko gwatuika ni handball koguo no korwo he mundu wikarite haria mucii uguo ni arigwo kwina volleyball na irathakwo na moko na no gukiri na handball koguo muthako kuri netball na ni kuri nginya netball naguo no uthako utumagirwo na moko muno nginya rugby haria uguo nginya na basketball koguo tukihoka mundu ti captain Mwangi wa Murugi ni megukorwo magitutariria maingi megie muthako uyu wa volleyball koguo mwirori witu mbere ya turugite mubira wa volleyball na Mwangi wa Murugi ri mundu witwa Boya njira ni apologize ani macabiki tutikuhutia mani tugicoka ni tutikurikiirie kondo gitu kia Metameta ni amu ni turagioka na mbĩtĩka cia La Liga Santima mbĩtĩka cigie kuria UEFA Champions League tukirore muthaki Neymar maundu matina ko magikara wega ona ningi gwituika ni gukorwo agikara nja wa kiharo gwa kahinda ka mieri ina koguo ni kuwa season ino maundu make yamekwenda mlama ni mathirite koguo tukiroga mwena ũrĩa ũngĩ wa studio B mwĩrori tugagĩkũria ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Mwangi wa Murugi na ithuĩ mwena tukorwo tugĩkunda tumaĩ hanini tũgagĩthiĩ haraya no tũgũkamba tũgũtige na mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball.